Okay, no rĩu ndĩna hormones, ndĩna hormones cia mũtumia. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ndona ũrugarĩ nĩ ũkĩraga, rĩu nĩ ngiĩkaga mũno, tondũ gũtirĩ ũndũ ingĩka. He hĩndĩ ũiguaga nĩ ũrenda kakara? Ĩni, gũtirĩ ũndũ ingĩka. Nĩkĩ ndũrĩ wageria? Angĩkorwo ngũgĩ macini ĩyo ndaikirio nĩ ndaugire mbu kũu guothe. Ici wĩ nacio? Ndũrĩ? Nacio hatirĩ. Ah, Iafectaga ũguo. Hatirĩ. You are flat. Arũme nĩ makũ approachaga? Aingĩ. Ũmeraga atĩa? Rĩu ĩ mũndũ ũrakĩnjĩra ũka tũcemanie, ndingĩaga gũthiĩ kũnyua kahũa. No ndingĩrega. Nĩ ũgũthiĩ kũnyua? Ndingĩrega, no akĩnjĩra ũka tũthiĩ rĩ. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũnamba gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka na kũndũ kũrĩa guothe ũrathiĩ maũndũ maku mothe no marakinyanĩra. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Murang'a gũkũ gwĩtagwo Stanley's Haven. Stanley's Haven ĩkoragwo mwena wa Mũkũyũ Murang'a, ũngĩenda handũ kũhurũka na bamĩrĩ na arata aku, kũndũ kwega ũngĩikara wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Stanley's Haven mwena wa Murang'a nĩgetha ũke wone motungata marĩa tũkũheaga megiĩ Stanley's Haven mwena wa Murang'a. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ mokaga gũkũ tondũ nĩmekwenda kwĩitũrũra. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Morio family, the only family with positive vibes. No tũgĩthiĩ na mbere, nĩ tũkwĩragĩra mĩeke ĩrĩa ũgũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgacĩra ta ĩrĩa ũkoragwo ũkĩheo nĩ Promito. Na Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa gwaka mũciĩ waku. Wake mũciĩ waku, na magakwĩra atĩrĩrĩ, ndũrabatara gũkorwo wĩna mbeca atĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩaka mũciĩ waku. Ũrabatara o ũkorwo wĩna kĩea, wakorwo wĩna kĩea na ũkorwo wĩna itanya rĩrĩa wendaga gwaka nyũmba yaku ĩigana atĩa. Wathiĩ gwa Promito ũkamonia nyũmba nĩ ĩno, na wamonia nyũmba nĩ ĩno ndĩrenda gwaka, mũgatara nao kĩndũ gĩtagwo bill of quantities. Mwatara bill of quantities nyũmba yaku ĩkoneka ĩngĩ cost mbeca cigana ũna. Magagwĩtia 30% na magũbandi 70%. Ici ingĩ 70% nĩ ũrĩhage oro kahora oro kahora na warĩkirie nyũmba ĩgakorwo ĩ yaku. Ĩtĩkĩra kwaria na Promito kũhĩtũkĩra 0729 506 506 nĩgetha ũhingũre construction account wambĩrĩrie thabarĩ ya kũgĩa mũciĩ na Promito. Na finally train marĩ o kuo. Marĩtwa njĩtagwo Steven Kamau, director wa Terrain Africa. Gũkũ tũrĩ nĩ Barista Gardens, ũmũthĩ tuma na mũthenya mũnene mũno wa mega site visit. Barista Gardens 800 meters kuma main road, ĩyo nĩ Garissa Highway, ũkũingĩra on 800 meters ũkinye mũgũnda-inĩ wa Barista Gardens. Investor nĩ ngoretwo ngĩmwĩra ũhoro wa customer aitũ, nĩ ngoretwo ngĩmwĩra ũhoro wa mũgũnda wa Barista, nĩ ngoretwo ngĩmũthomithia ũhoro wa mĩgũnda twanakorwo nayo. Ũmũthĩ ndĩna mũgeni wakwa kuma kũrĩa Switzerland, etagwo Mr Paul Karanja. Rĩu ũmũthĩ nĩ anyitanire na ithuĩ e gũkũ Kenya na nĩ okire gũtũcerera na twamwĩra oke gũkũ gwĩtagwo Barista Garden. Wamĩona atĩa? Kwa majina naitwa Karanja, naishi Switzerland. Ni mara yangu ya kwanza kuja hapa kuona project za Terrain Africa. Kusema ukweli, hakuna kitu ambacho naweza kusema ubaya wa Terrain Africa. Mi mwenyewe title deeds zangu zimetoka kama tayari mimi siko huku, zimetoka, nimekuja, nimepatiwa kila kitu na mareceipt. Everything is perfect. Nimeenda mpaka kwa lands, nimesearch everything, nimepata title deeds zangu, siwezi kulalamika. Kwa hivyo wale ambao wanataka kununua na Terrain Africa, it's a genuine company. Oko kwĩ mũthenya ndĩ mũkenu mũno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ Barista investors arĩa local na international ũmũthĩ twĩ nao gũkũ othe. Ta rĩu haha twĩ na Nyambura, Nyambura atũmĩtwo nĩ Lucy. Lucy akorwo twaragia nake arĩ kũrĩa USA. Rĩu niĩ ndĩrenda gwĩkĩra ũyũ ũcamba wa kũmwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa twerĩire Lucy wanyu nĩ gĩ gũkũ? Ĩĩ gĩkuo. Tĩri nĩ wa rendi nĩ mũthaka mũno, wĩna bara njake, mathitima cia solar, beacon ciothe ciĩho, mĩgũnda nĩ 50 by 100. Koguo mũndũ ndakagĩe na nganja. Ũngĩmwĩra atĩa arĩ harĩa? Amba ũmũgeithie. Amba mũgeithie. Mũno mam. Na ũkĩrehe investors angĩ Terrain Africa nĩ andũ ega. Ah, Nyambura witũ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ ngwendaga wĩre Lucy tondũ nĩwe ũgĩgũtũmire. Ah, nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩmera atĩ kuma Rũirũ gũka haha distance kũingĩra mũgũnda-inĩ distance ũngĩmiuga atĩa? Nyonire ti haraihu o ũguo maigaga nĩ ndagĩka 40 45 na ũguo tũkire kũingĩra haha nĩ less than 10 minutes na gũkĩrĩ na access road na nĩ rough road no nĩ accessible koguo tũkire na ngari, so it's a very nice place, nĩ handũ mũndũ angĩ invest na neighbors nĩ aingĩ, ti kũndũ rũriĩ-inĩ. Nĩ ngoretwo ngĩmera atĩrĩrĩ kaũndũ kangĩ na ũnjĩtĩkĩrie tu ngũrie kĩũria atĩ mũgũnda ũyũ wa barista rĩ wĩ magũrũ-inĩ makwa obici cia gavana gũkũ Matu, we nĩ mwarũgamio hau? Ĩĩ, tũrũgamire harĩa ha gavana na tuone na mũciĩ mũthaka mũnene hau gũkũ nĩ thutha wa na kũu gwake, koguo nĩ handũ hathaka mũno. Ĩĩ. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Nyambura, nĩ ndakena mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Kĩrĩa tũgũthiĩ na mbere kũmũ promise, mũtikagũre mĩgũnda ya certificate, mũtikagũre mĩgũnda ya agreement theri, mĩgũnda yothe yagĩrĩire gũkorwo na title, kana tiguo? Nĩguo. Tũgũcokeria agĩthi itũ ngatho arĩa me gũkũ Kenya na arĩa maumĩte diaspora magatũmana nĩ twarehe andũ anyu na arĩa magũkĩte nĩ mona kĩrĩa gĩothe tũkoretwo tũkĩmwĩrĩra nokĩo gĩkuo. Koguo mũndũ wothe ũngĩenda gũtũcerera no tũkore kũrĩa Ruiru Star House, third floor, room 304. Site visits itũ twĩkaga every day na mũndũ ũngĩenda gũtũcerera no tũkũrie ũhũre namba ya ofici nĩyo 0794 355 161, 0794 355 161. Thank you very much for investing with us. Gakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra tũkwaria mũthenya ũmũthĩ, karibu sana. Thank you so much. Tũrakũmenyithia ũmũthĩ twĩna mũgeni twĩkĩtie gũtũcerera gũkũ wanamuona rĩngĩ wanjia nĩ weka rũgano kwa Abu wa Mwangi wanathiĩ kũu. Wanamuona rĩngĩ no na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rwake in a different way na tũthikĩrĩrie rũgano rũrĩa tũkĩrĩ naruo mũthenya ũmũthĩ. Tũgeithio tũrĩa marĩtwa maku magwĩtaga atĩa? Yes, njĩtagwo Mary Njoki wa Ngarĩ kuma Nyandarua. Nyandarua nĩkuo ũrereirwo nĩkuo ũciarirwo na ũkarerwo? Ĩĩ, nĩkuo mũciĩ. Ĩĩ. Mwaciarĩtwo mũrĩ aigana kwanyu? Gwitũ tũrĩ airĩtu ana. Ĩĩ, tũreretwo nĩ single mother. Wewe wa kaigana? Ndĩ wa kerĩ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, kũu nokuo gũthomera? Ĩĩ, nĩkuo ndathomeire nginya class 8. Tũgĩcoka tũgĩthamĩra kũndũ gwĩtagwo Nyahururu. Ngĩthoma nginya form 2. Yeah. Warega gũthiĩ na mbere na gĩthomo nĩkĩ? My mother ũrĩa tondũ nĩ single mother rĩ, ndarĩ na mbeca cia gũthomithia. He my uncle wathomithagia, ĩgĩkinya handũ mbia cikĩaga. Rĩu niĩ ngĩkiuga nĩ sawa. Mbeca ciega we ũgĩtĩkĩra acio angĩ anyu nĩ marĩkĩtie gũthoma? Ĩĩ, my sister ũrĩa mũkũrũ nĩ arĩkĩtie nginya form 4. Rĩu njũrie atĩrĩ, hihi mũkĩrerwo ũtarĩ mwĩ ciana ingĩ cia kawaida rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mwahĩtũkagĩra mũrĩ o ciana-inĩ? Gwitũ tũtiaikarĩte wega mũno tondũ nĩ waigua tũreretwo nĩ single mother. Rĩmwe ona irio nĩ twagaga onokorwo nĩ akĩrutanagĩria mũno nĩ athiaga handũ gũkara biũ. Ona nĩ ndirikanaga he hĩndĩ my sister hwaĩ-inĩ ũmwe twathire kwenja waru kwene. Kũiya. Ĩĩ. Ndirikanaga he gĩbuti gĩakoragwo mũciĩ. Anjĩkĩrire tondũ ndĩ mũnini, ndarĩ mũnini. Ngĩnjĩra we wathiĩ wahukũria rĩ, nĩ ũkũhota gwĩka atĩa? Gwĩkĩra. Rĩu we nĩwe wathire kũhukũria waru tondũ we nĩwe ũngĩhota, we nĩwe mũnini ũtangĩoneka. Nake aikarĩte handũ andorage ũrĩa ndĩrĩ. We nĩwe waiyire waru? Andoragĩra mũndũ. Niĩ nĩndaiyire. Niĩ nĩndaiyire na tũgĩthiĩ na tũkĩruga. Yes, mathĩna ta macio. Hihi mwaiyaga nĩ tondũ wake nĩ kũnana kana nĩ kwaga? Nĩ kwaga. Tũtingĩiya nĩ ũndũ twĩnacio. Nĩ kwaga. Mũgũcoka mũrore nakũ? Rĩu nĩ twagĩkũrire ona mathĩna. Rĩu twathiĩ Nyahururu tũgĩikaikara. Ningĩ kũu gũkĩrema nĩ riũa. Mwathama kũu nĩkĩ mũrathama kaĩ mũtarĩ na kwanyu mũgũnda? Aca, nĩ gũkombora twakomborete. Maya nĩkwo akiuga no tũthiĩ tũikarage kũu Nyahururu, warĩ mũgũnda wake. But ĩgĩkinya handũ mam akĩgĩa mwana. Ndĩ class 8. Agĩa mwana rĩ, brother yake, he brother maikaraga nake kũu. Agĩa mwana rĩ, nĩ anyuaga njohi mũno. Brother ya mam. Rĩu ena mwana wa wiki igĩrĩ rĩ, akĩmũingata. Rĩu tũgĩcoka na gũkũ Kĩnangobu. Kĩnangobu mwathiĩ kwao? Twacoka kũrĩa twaikaraga tene. Gũkombora. Mwakombora mũgũcoka mũrore nakũ? Nokuo tũrĩ. Ĩĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ mamu wanyu aikaraga mwena wa Kĩnangobu. Ĩĩ. Okay. Rĩu rĩ wakinya form 2. Wakinya form 2 ũgũcoka ũthiĩ kũ? Ngiuga ndigũikara ũguo, rĩu ngĩetha wĩra wa nyũmba. Of which ona ndierire mam, tondũ nĩ atangĩkaga mũno. No anyũmagĩrĩria akanjĩra ĩhĩ we thoma. No ndathomaga wiki ĩmwe, ngaingatwo wiki igĩrĩ. Ngĩona ndathiĩ cukuru rĩ, ndĩrandĩka nũti, ndirathoma. Tondũ rĩngĩ nĩ wagĩikaria wiki igĩrĩ ũtarĩ thukuru rĩu nĩ ũthiĩ ũkandĩke nũti. Yeah. Ehe. Ngĩona arabu kũingatwo nginya hĩndĩ ya kĩgeranio ndireka kĩgeranio. Rĩu niĩ ndacorire ngĩra mũtumia ũngĩ anjethere wĩra. Mamu atekũmenya. Na gũkũ Kiambu. Kũndũ ndathire ngĩteceka mũno ngũĩ. Kaĩ nĩ maũndũ marĩkũ wagereire kũu ũguo? Kũu Kiambu. Ndathambithagia ndoo ci njigana. Njũrie Acio atĩrĩrĩ, Aha. mũkĩrĩkanĩra nao warĩkanĩire wathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ? Wa nyũmba. No rĩu hakinyire handũ mũndũ wa iria akiuga ndarĩthamba, wa ng'ombe rĩ, akiuga ndangĩthambia ndoo kwĩna mũndũ. Rĩu ndoo icio nĩ ndathambagia ndoo ithatũ ciarĩ nene ũguo. Ndoo ngĩgwa thĩinĩ. Ona ndiakinyagĩra. Ona ndiakinyagĩra kũrĩa ndohaga gakonia kamũtĩ. Rĩu ngathambia ũguo. Na nĩ kwarĩ na kana kanini gaikaraga na cũcũ wao, mamu wao arĩ na cancer rĩu aikaraga Nairobi. Rĩu agakorwo he cũcũ ũcio nĩ andutithagia wĩra mũno, akora nginya thaa thita ngĩthambia indo. Cia ũtukũ. Cia ũtukũ. Na hĩndĩ ĩyo ũrokĩra kenda kũhe mũndũ wa gũkama maĩ. Rĩu niĩ ndagiĩkire nĩ toro mũno. O niĩ rĩ ngĩcokia mũciĩ. Ndacoka mũciĩ rĩ, ũgĩtuĩka ningĩ njoke cukuru. Ndiaregire ndacokire. Ngĩrĩhĩrwo tamu ĩmwe. Nĩ mama. Ningĩ mbia ikĩaga. Rĩu hau nĩho ndatuire matua. Rĩu nĩ ngwetha wĩra. Nĩ ũgwetha wĩra? Nĩ ndethire. Wathire kũ rĩu? Ndathire Naikuru. Ĩĩ. Na ndarutire almost mwaka na nuthu. Ĩĩ. Kũu nakuo ima nĩkĩ? Kũu kwarĩ kwega. No mũtumia ũcio akĩheo transfer agĩthiĩ Gĩthumo. Nĩ andwarĩte Gĩthumo. Hĩ no mamu akĩnjĩra kũu nĩ kũraihu mũno tiga gũthiĩ. Rĩu niĩ tũkĩriricana wega ngĩcoka na mũciĩ. Ningĩ ngĩetha kũndũ kũngĩ Thĩka. Yeah. Thĩka nakuo ndacemanirie na mũtumia wanyuaga njohi. Okire ũtukũ. Niĩ ndiamuonete. Ndakinyire ndakinya Thĩka akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria wĩkĩrĩte atĩa, mũtarĩri akĩnjĩra he mũndũ wa nduthi ngũtũma akuoe ũkinye mũciĩ. Niĩ ndakinyire thaa kenda ngĩkora nguo nyingĩ citarĩ hũre. Ndakorire mwanake na ka sister gake makĩwatch. Ngiuga handũ ha gũikara na ciana rĩ no njethe kaũndũ ingĩka. Ngĩambia kũhũra nguo. Okaga thaa kenda cia ũtukũ. We nĩguo muonanire nake? Nĩguo tuonanire. He aroka e mũrĩu. Agĩũka akĩnjĩra niĩ ona ndirĩ na maũndũ maingĩ nĩ ũkinyire ĩĩ, nĩ ũrĩire ĩĩ, ngĩmwĩra ĩĩ, akĩnjĩra rĩu gũkũ ona ndirĩkũroragĩra wĩra, kĩndũ ngwenda wĩke nĩ ũtheru, niĩ ndigakũria, we wĩbange. Tũgĩikara, rĩu ndĩna ta wiki rĩ, nĩ anjĩrire handũ ha ũkagĩre kũhingĩra rĩ, kũhingũrĩra rĩ, nĩ ngũkuonia ũrĩa ũrĩhingaga mũrango, ndoka ngeka atĩa, ndoka ngehingũrĩra. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu tũthiĩte ta wiki ta igĩrĩ, mwanake wake ngĩmwĩra ahinge mũrango akĩnjĩra wacha kushinda ukifunga nitafunga. Ndakĩhingire ũrĩa atangĩhota kũingĩra mamu wao agĩũka e mũrĩu ũrĩa okaga thaa kenda. Akĩnjĩta niĩ ndieiguire, niĩ ndeciragia mũrango ũhingirwo ũrĩa tũhingaga. Aguthire ndirica harĩa ndakomete, ndirica ĩkĩgwa. Rĩu nĩguo hau ndeiguire. Akĩnjĩra atĩ ũrarega kũhingũra nĩkĩ? Ngĩmwĩra niĩ nyuma toro. Nĩ ona kũhingũra ambire akĩngũtha makobi. Akĩamba gũcaba makobi merĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Niĩ ndamakire mũno. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ gũthaka ũgũthakaga na mwana wakwa nĩkĩo ũtekũhingũraga. Rĩu rĩ mwanake agĩũkĩra. Mwanake rĩrĩa aiguire mamu wao akĩnegena, akorwo gũkũ ũkĩte gwetha mũthuri rĩ, ndũgũthũkĩri mwana? Ngĩmwĩra aca, ona ũngĩmũri rĩ, nĩwe ũhingire ũru. Na niĩ ngugaga nĩ ũkũingĩra. Mũthenya ũyũ ũngĩ mwanake agĩũkĩra, ageithio rĩ, akĩrega kũmũgeithĩka tondũ nĩ aiguire ũrĩa aramũkua. Ngĩmũria yani mamu ũrankua ũguo nĩkĩ? Airĩtu arĩa othe wandĩkĩte rĩ, ũraigua magĩ complain nĩ ũndũ wakwa? Niĩ ndaiguire hena ũritũ, ngĩmwĩra rĩu harĩa hakinya rĩ, niĩ ndaremwo nĩ wĩra. Nĩwe nĩ anjĩtĩtie kĩbandĩ. Rĩu ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũinũka, akĩnjĩra atĩ tondũ ndagũtũmĩire fare rĩ, na gũkũ gwakwa wĩna wiki igĩrĩ rĩ, ndagũtũmĩire fare ya mbia cigana? Ngĩmwĩra 500. Akĩrenga 500. No akĩnjĩra atĩrĩrĩ, thaa ici ndirĩ na mbia, nĩ ngũgũtũme. Hĩndĩ ĩyo ndathire itarĩ fare, ndiarĩ onakĩ. Ngĩmwĩra kĩrehe gĩbandĩ gĩakwa, akĩnjĩra aca tũgũthiĩ Thika taũni nĩguo kĩrĩ, to ndarutaga hĩndĩ ĩyo na kũu Makongeni. Twathiĩ nake rĩ, athire kũgĩ ndiũĩ kana athire kũgĩra kĩrabu, ndiũĩ, to ngĩthiĩ kwambata rĩ, anjĩrire rũgama hau, ahaicire ngoroba ta ya gatatũ, ndonire gĩbandĩ gĩakwa Kĩagũithio. Gĩgĩikũrũka thĩ. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ fare. Rĩu niĩ nĩ gũtukanĩrwo. Ũkĩoya kĩbandĩ? Ngĩoya kĩbandĩ. Ndamũhũrĩra rĩ, nĩ mũteja, rĩu ndarigirwo niĩ ngwĩka atĩa. Coka ngĩririkana he mũirĩtu ũikaraga Keno, mũrata wakwa, ngĩmũhũrĩra. Thimũ yake ndĩaingĩraga. No mũthenya ũcio nĩ aingĩrire. Rĩu ũcio nĩwe wandeithirie. Rĩu ngĩikara gwake thikũ cigana ũna, akĩhe fare ngĩcoka na mũciĩ. Ndigũkua ngoro, ngĩetha wĩra kũndũ kũngĩ. Na kũu Nyahururu na kũu thĩinĩ. Ngĩikara. Kũu nakuo rĩ, mũthuri matũraga marũaga. Ngiuga Mũthuri na mũtumia? Ĩĩ. Kũndũ rĩu nginya ndaikagio nja thaa 6 cia ũtukũ. Ũraikio nũ? Ĩĩ nĩ mũthuri. Akauga ndarenda mũirĩtu. Ningĩ ona ningĩ nĩ kwaritũha. Kũu ndarutire mweri ũmwe. Ngĩikara, rĩu niĩ ngĩũka ngiuga ndikũruta wĩra rĩngĩ, ngĩcokanĩrĩria mbia, ngĩambia gũtuma mati cia mĩrango. No rĩu andũ a mũciĩ ĩrakwĩra ndumĩra, wamũnengera rĩ, Akaga gũkũrĩha. Ona niĩ ndumĩra ta gaka. Rĩu ngĩona hatirathiĩ wega. Yani no rĩu nĩ mũmenyeranĩte. Ngĩona hatirathiĩ wega. Ngĩikara, rĩu nĩguo ndethire wĩra. Kũndũ kũngĩ. Rĩu ndĩracoka Kiambu. Kũndũ gwatigĩtwo kana, nĩ ndare kana matigĩtwo na baba wao. Ũmwe wao nake orĩire kĩrabu, rĩu niĩ ndakareraga. Baba wao rĩu maikara rĩ, magĩcokanwo na mũtumia wake. Rĩu ningĩ wĩra wakwa ũgĩka atĩa? Ũgĩthira. No ndaikarire nako mĩeri 9. Kanitha ĩrĩa ndathiaga rĩ, nĩ twamenyerete na mũhunjia ũcio. Na ndikũmũgweta. Akĩnjĩra atĩrĩ, ngĩmwĩra rĩu ĩ, niĩ nĩ ngũtiga kanitha tondũ wĩra wakwa nĩkĩ? Nĩ wathira. Akĩnjĩra wĩ inũka ĩ, nĩ ngũgũbanga. No akĩnjũria no wende wĩra? Ngĩmwĩra ĩ. Akĩnjĩra nĩ ngũkũhe riboti. Ndainũkire gwĩ Friday. Friday o hwainĩ akĩnjĩra nĩ ũkinyire ĩ? Ngĩmwĩra niĩ ndĩrakwenda gwakwa rũciũ. Rĩu ningĩ ngĩwahũndũka Kiambu. Nĩkuo ndĩraumire rĩu nĩgetha njũke na gũkũ. Rĩu kũu waima ũgĩikara ihinda rĩigana atĩa? Kũu ndaikarire mwaka. Mwaka mũgima. Na rĩu hau nĩho ngũmenyera kĩrĩa gĩtũmire njũke ũmũthĩ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, tũtanakinya hau ũguo rĩ, kũrĩa kwa wathire kũruta wĩra kwa mũtungatĩri? Ĩĩ. Waima kũu nĩkĩ kwa mũtungatĩri? Ndauma tondũ okay, niĩ ndiracĩa thĩna wakwa tene. No rĩu harĩa ndamwĩrĩire thĩna rĩ, ngĩona rĩu nĩ aratake advantage yakwa mũno. Yani akĩhana rĩu ta thinĩkania. Nona hĩndĩ ĩyo ndĩna ma stress, ndaranielewa. Akora rĩngĩ ũtekĩte kaũndũ, nĩ anegenire. Rĩu niĩ ngĩremwo. Rĩu thaa ici wĩ kũndũ ũraruta wĩra. Na ũikarĩte ihinda rĩigana atĩa kuo? August nĩguo ndĩranina kĩrĩa mwaka mũgima. Okay, na nĩ ũthiĩte wega. Rĩu rĩ, atĩ wamenyire wĩna thĩna kũ? Kũu kwa mũhunjia ũcio. Na nĩ thutha wa kũmwĩra, niĩ rĩ, niĩ ndĩgweterera ĩ, he maũndũ matarathiĩ wega. No before thiĩte kũu ĩ, niĩ ndakirĩte ngetwara thibitarĩ. No rĩu wĩ mũirĩtu nĩ ũkĩona he thikũ nĩ ithire mũno. Yani we ũgĩkinya handũ ũkĩona ndũrĩ wona periods. Ĩĩ. Ndĩna mĩaka 15 nĩguo ndathire thibitarĩ. Rĩu na kũu gwitũ. He. Niĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ndakũria anjĩrire atĩrĩ, nĩwona Panadol ici? Ũnyue ũnine. Na ũnyuage maĩ mai nginya ũmũthĩ. Citirĩ cioka. Ngĩkira. Rĩu ona waciara na mũndũ akwĩra aca, no nga hormones, hormones. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa watũmĩte wende gũthiĩ thibitarĩ nĩ gũkorwo nduonaga periods ciaku. Ũcio nĩguo thĩna wathiaga. Na rĩu niĩ hakwa hakiri cianjĩraga nĩ hormones. Rĩu rĩu nĩguo ngũcokia harĩa he mũhunjia ũcio rĩ. Ndacera nake, nĩwona rĩu nĩ mũthiaga mũkaiguana na mũndũ, ũkauga atĩrĩrĩ, reke ndĩmwĩre thĩna wakwa. Kĩnjũria wĩna mĩaka 27. Kĩnjĩra ũcio ti Ũkĩmwĩra kawaida. kuma wĩna mĩaka ndũrĩ wona periods. Onake ndetĩkirie. Nĩamakire, no acokire kũnjĩra thutha mũtheri nĩamaka. Kĩnjĩra hĩ ti normal. We gwĩka ũguo ĩ, ona ndigũgũtiga nyũmba. Ngũgũtiga Kiambu taũni ũgĩthiĩ ũthiĩ ũthondekwo. Niĩ ngĩthiĩ gũthimwo. Ndathimirwo nĩ ndagĩtarĩ atatũ. Rĩu ndagĩtarĩ wa mbere athima rĩ, akĩndigana ndekũnjarĩria. Nĩona hena gathĩna no ndanjĩrire. Agĩrire ndagĩtarĩ wa kerĩ. Ndagĩtarĩ wa kerĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ, ũcairazwa hoci kuma wĩna mĩaka 12? Ngĩmwĩra aca. Nĩ ũrĩ warwara? Aca. Akĩnjĩra ai, na nimeona aje. Akĩnjĩra wacha nikuje, akĩgĩra ndagĩtarĩ wa gatatũ. Rĩu nĩ mahinga atatũ. Rĩu wa gatatũ nĩwe athima ũguo anjĩra, hebu mwambieni ukweli. Rĩu anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ waruta nda? Ngĩmwĩra aca. Akĩnjĩra ai, na nĩkĩĩ tũtarona nginya uterus yaku na nginya ovary tũrona ge ge kũraihu kani? Ngĩmũria, ngĩmwĩra ũranjĩra atĩa? Niĩ ndiũĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ũrĩ wagĩa ndũgũ na mũndũ? Ngĩmwĩra aca. Akĩnjũria nĩkĩ? Ngĩmwĩra tondũ rĩrĩa ciagire gũka rĩ, niĩ ndaugire njeterere. Rĩrĩa igoka rĩ, rĩu nĩngoya kĩ? Nĩngoya ikinya rĩngĩ we. Akĩnjĩra tũtigũtua matua atĩ ndũrĩ ĩ, no tũgũgũtũmĩra gynecologist. Ndaikarire mĩeri 4. Rĩu ngĩheo appointment ya gyna. Na rĩu ndathiĩ ngĩthimwo, he macini maikagia mũndũ. Rĩu athima nĩguo onire hatirĩ na uterus na ovaries na cervix ya nĩ nini. Na ndiamenyire tondũ no nĩ ndiakoretwo ndĩna ndũgũ ona hanini, ndiamenyire. Rĩu nĩho ndamenyeire thĩna. Wamenyire thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Wĩtagwo MKRH. Ũcio Wa nĩ gũciarwo naguo. Ũcio nĩ thĩna wake ũngĩtarĩria mũndũ na Gĩkũyũ nĩ ta kuga atĩa? Nĩ wa ũaffectaga njĩra ya ũciari. Ũgaciarwo ũtarĩ nyũngũ ya mwana, rĩu na matumbĩ, na rĩu kĩga gĩaku gĩgakorwo nĩ gĩkĩnini. Rĩu niĩ ngĩũria ndagĩtarĩ tondũ ndamũria anjĩrire atĩrĩrĩ, ũrĩa ndaciarirwo rĩ citia developire. No nona niĩ ndingĩmenya tondũ niĩ rĩu ndĩ sawa. Ti arĩa atĩ ũngiuga hena handũ wona hena gathĩna, thĩna wĩna kũu thĩinĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ kĩga gĩaku ti normal. Gĩtiakũrire. Nĩ ũrĩ wagĩa na ndũgũ ya kĩwendo? Ndageretie rĩmwe no ũrĩa ndonire. Nĩ atĩa gwathire? Tũhe ũhoro tondũ nĩ wĩtĩkĩrie gũtũhe ũhoro. What happened? Nĩ augaga nĩ kũrega ndĩrarega. In short. Tondũ rĩu rĩrĩa okire rĩngĩ, wa ndikwenda. Hata nyinyi mnajifanyanga nini we. Rĩu rĩrĩa kwaremire biũ, atigire anjikania kona-inĩ na akiuma. Kuma rĩu hau ngiuga enough. No hĩndĩ ĩyo ndiamenyete. Ndiamenyete. Ona niĩ ngĩthiĩ thibitarĩ ndeciragia nĩ hormones. Na ũndũ wa ndamakire tondũ hormones ciĩ sawa. Tondũ ndagĩtarĩ anjĩrire korwo ndirĩ na hormones cia mũtumia, ingĩrĩ na nderu bado. Rĩu rĩ, njũrie atĩrĩrĩ, nĩgetha ona mũrori amenye nĩ atĩrĩrĩ, ndũgũ ĩyo nĩyo ya mbere wanakorwo wĩnayo ya kĩwendo, na ndũrĩ wakorwo na ĩngĩ? Aca. No rĩu ndoririe gynecologist ũcio atĩrĩrĩ, na rĩu okorwo no korwo ndigũkĩgĩa mwana rĩ, hatirĩ ũndũ ingĩthondekwo? Akĩnjĩra nĩ mbia nyingĩ, no ũthiĩ thondekwo rĩu ta njĩra ĩyo rĩu ya mũtumia, no ũthiĩ thondekwo, no korwo ndikagĩa mwana rĩ, ona rĩu ngũkorwo ndĩ sawa. Rĩu no Ũgĩkenerere maica ta andũ arĩa angĩ. Ĩni. Maica-inĩ maku mothe ndũrĩ wa have sex? Ndũraga ũguo. Mwĩrĩ nĩ ũiguaga nĩ ũrenda? We, mũno. Mũno, no rĩu ĩ, ngomĩrĩria tondũ Ngũgĩka atĩa rĩu? Ehe. Mangũĩ nĩ gũtheka ũratheka. Ehe. Rĩu njikaraga ũguo, ngomĩrĩria. Na waiga thĩna nĩ kũnyiha? Hatirĩ njĩra ya kũingĩra? Hatirĩ. Nĩ nini. Rĩu ũkĩrwo gwĩkwo atĩa? Njĩra ĩyo ĩrabatara gwĩka atĩa nĩgetha ũkĩrwo nĩ surgery ĩrabatara gwĩkwo? Na niĩ nĩ ndamũririe akĩnjĩra it's around 250,000. Rĩu nĩwona, Niĩ ngĩkĩrwo ũguo. Rĩu ndathiĩ kwĩ Wambui, no nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ after ndeyumĩria rĩ, andũ nĩ manjarĩirie mũno. Tondũ ona ndaragia ngarĩra by the way. No rĩu nĩ nderire Ngai andeithie kũiganĩra. Rĩu nĩ ũkwĩyumĩria, weyumĩria nĩ ũgwĩka rũgano? Na ũgacemania na andũ we, andũ nĩ different mũno. Kwĩ mũthuri wa mĩaka 60 wahũrĩire. Akĩnjĩra ũkangũture. Atĩ ũke atĩa? Ũkangũture. Agũture atĩa? Rĩrĩa ũkanguonia ũrĩa gũthiaga, we ndũrĩ wacemania na mũndũ. Ndũrĩ watũngana na mũndũ me harisi. Ũka. Ehe. Ũngĩ akĩihũrĩra na mĩaka anga 45. Rĩu niĩ ũrĩa wahũrĩire na mĩaka 45 ndarigirwo ngũmũcokeria atĩa. Tondũ anjĩrire niĩ ndirĩ mũtumia tondũ kĩga gĩakwa nĩ kĩnene. Niĩ ona nĩ kũmũrenga Kĩga gĩaku nĩ? Gĩake nĩ kĩnene. Rĩu niĩ nĩ kũmũrenga ndamũrengire rĩu ndarirwo atĩrĩrĩ niĩ nĩ ũraigua marĩa ndĩnamo nawe ũranjĩra. Ehe. Nawe ũranjĩra kĩga gĩaku nĩ kĩnene. Rĩu We arenda nĩ we gĩaku nĩ kũnyiha. Ehe. Gĩake nĩ kũnene. Rĩu endaga mũkorwo mũgĩka atĩa rĩu? Nĩguo ndarigirwo. Ehe. Niĩ ona ndiamũcokeire. Rĩu nĩ wageria kuma hĩndĩ ndũrĩ wakĩgeria gũthiĩ na thibitarĩ kana kĩ? No hĩndĩ ndathiĩte Nairobi Women, ngĩmoria, makĩnjĩra nĩma nĩ 250. Na ti atĩ thondekwo ngĩe mwana. No ũthondekwo ũkenage. We ũrenda gũkena. Ndĩrona mĩaka nĩ ĩgĩthire. Ĩĩ. Rĩu we ndũrĩ nyũngũ ya mwana. Kũu ndũngĩgĩa mwana. Na ona ndagĩtarĩ anjĩrire korwo matumbĩ me sawa rĩ, no njethe ndona. Ndona wa kĩ? Ekĩrwo. Ekĩrwo kĩ? Ekĩrwo matumbĩ macio. Ndiũĩ ũrĩa amĩtire, ndiũĩ amĩtire atĩa. Mwana aciarwo na jeans ciakwa. No na ovaries ndirĩ. Gũtirĩ kĩndũ ndĩnakĩo. Ici wĩ nacio? Ndũrĩ? Nacio hatirĩ. Iaffectaga ũguo. Hatirĩ. You are flat. Na we nduonaga arĩ thĩna kuma tene? Rĩu hau ndakinya mĩaka 15 rĩu o mũndũ agakwĩra different. Ona kũrĩ mũtumia wanjĩrĩte etha mũndũ nĩ gũkwage. Wethe mũndũ atĩa? Njethe boyfriend. Ona. Rĩu ngĩkiuga aca. Ngiuga ngire tu. Hau nĩho ndoire ikinya. Rĩu ndakĩheo Panadol ndagĩciragia no igũka. Rĩu ndarĩ na mũhunjia ũcio nĩwe wandũmire, rĩu hau nĩho ndamenyeire thĩna. Rĩu njũrie kuma hĩndĩ ĩyo, kuma hĩndĩ ĩyo we ũgĩtũrĩte wĩikarĩte ũguo. Rĩu nĩguo njĩra andũ mandeithie. Ona rĩu ona ingĩthiĩ gũthondekwo, ona ndahika rĩ, mũndũ nĩ adoptaga mwana. Nĩ ũrĩ wa share ndeto ici na mũndũ ũngĩ? Aca. Ona family yakwa maramenyeire kĩrĩa-inĩ, intaneti-inĩ. Gũtirĩ mũndũ Maricivire atĩa ndĩrera. ũhoro wa story icio? Nĩ mamakire. Tondũ matioĩ. Tondũ ona he mũtumia waugaga, ĩ niĩ anga ndĩkũhĩga ngoragwo ndĩ mũgĩ. Ũrona ciana cia rika rĩakwa cina ciana. Aigaga nĩ gũkorwo ũkoragwo wĩ mũgĩ atĩa? Augaga nĩ ndawa hũthĩraga. Na ndĩrona ona ndingĩkwĩra kana nĩ ya ngiri. Ndawa cia kana nĩ kĩ? ya white cia family. Nĩgetha ndũkagĩe mwana. Ona aracokire kũnjĩra nĩ sorry. Tondũ nĩ agũcambĩtie. Ngathiĩ ũkaigua ũcio rĩ nĩ kwĩhitha ehithaga. Ũcio nĩ mũkora. Au nĩ maragĩtaũkirwo. Ĩĩ. Rĩu koguo thĩna waku ritara nĩ kwaga njĩra ya ũciari. Ĩĩ. No ndũrĩ thĩna ũngĩ. Ona gĩtũmi gĩa kwenda gũthondekwo no na rĩu okay, no rĩu ndĩna hormones, ndĩna hormones cia mũtumia. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ndona ũrugarĩ nĩ ũkĩraga, rĩu nĩ ngiĩkaga mũno tondũ gũtirĩ ũndũ ingĩka. He hĩndĩ ũiguaga nĩ ũrenda kakara? Ĩni, gũtirĩ ũndũ ingĩka. Nĩkĩ ndũrĩ wageria? Angĩkorwo ngũgĩ macini ĩyo ndaikirio nĩ ndaugire mbu kũu guothe rĩ, ndingĩgeria. Ndingĩgeria. Rĩu we ndũrĩ ndũgũ ya kĩwendo na njĩra ĩhana ũguo. Nake ona ndĩretĩkire rĩu nĩ ma tondũ ndĩracokire rĩu ndoka gũkũ ndĩrathiĩ haha Murang'a Focus. Na nĩ ma the results ziraumire ũguo. Rĩu kũratuĩka we no ũthire rĩu wĩkwo surgery. Na gũkũ no ndĩroririe anjĩra atĩrĩrĩ, onokorwo rĩu ka ovary kau rĩ, yani gatingĩ ona gatingĩruta wĩra. Na gũka maintain nĩ ũthiĩ nja ya bũrũri. Nona? Na no ũthiĩ kũ fail. Ũngĩthiĩ ũthondekwo na mbia icio ciothe ũcoke mũndũ akũnũhe na no wĩnayo. Nona rĩu ũcio nĩ hathara. Rĩu we wĩikarĩte oro ũguo. Rĩu thaa ici nĩ wĩra ũraruta, ũrutaga wĩra ũrĩkũ thaa ici? Ndutaga wĩra wa nyũmba. No rĩu nĩ ndeciragia gũcenjia tondũ the more ũraikara na mwana nĩ aragwĩkĩra meciria ma ũrĩa we ũhana. Agakũririkania o mũthenya ndũngĩgĩa waku. No ndũkĩmistreataga mwana ũcio. Na ndĩmwendete mũno. Tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno, you know, they take advantage ya atĩ ũkamena ciana, ndũmenete ciana. Na ndĩmendete mũno. Ona my mom nĩ amakire. Ona andũ a gwitũ nĩ moĩ ciana. Na nĩ wonaga mwana auma na kũu agoka harĩa ndĩ. Thakame yakwa nĩ ya ciana. Ndarigirwo he Ngai nĩ angũtha iringa tondũ niĩ ciana nĩ ndĩciendete. Na no wende kũgĩa na mwana waku. Rĩu no ndaugire ingĩthiĩ surgery thondekwo rĩ, no thiĩ adopt ndere wakwa. Ndũkĩarie na ciana andũ harĩa harĩa mũndũ ũngĩenda gũgũteithia. Rĩu mwĩroreri wakwa nĩ ingĩkũhoya ũndeithĩrĩrie thiĩ surgery ĩyo nĩgetha at least ndakĩhona rĩ no adopt mwana wakwa. No ingĩmwĩra. Tuhe namba yaku ya thimũ. Na namba yakwa nĩ 07 680 643 34 07 680 643 34. Na nguge he ũndũ ngũriganĩirwo. Andũ nĩ matige gũkuaga mũndũ, ũtige kũjanjagi mũndũ, tondũ rĩu nĩwamwona ndarĩ mwana ũkahanaga ta ũramũikia kiugo. Ndũĩ. Ũtinde ũkĩmũtindĩkĩrĩria gĩa mwana, ũbatiĩ kũgĩa mwana, ndũkũgĩa mwana. Ona he hĩndĩ sister yakwa anjĩrĩte atĩ ndũmagĩra mbia ena ihe igĩrĩ. Ndũmagĩra mbia ĩ tondũ we nĩwakĩregire kũgĩa mwana, no ndamenyaga ũrĩa aranjĩra. No nĩ atũmire njigue kaũndũ gatarĩ kega. Rĩu mũndũ wĩraga mũndũ angaĩkanga atĩa, kaba kũ understand mũndũ. Sasa atĩ tũtĩkĩtie atĩ mũndũ angĩgĩa mwana nĩguo ũndũ ũrĩa mwega mũno, nĩguo ũndũ wa bata mũno. No tũkoiga tũkoiga ũguo ũroiga nĩ atĩ no ũkorwo mũndũ ũcio ũroiga agĩe mwana arega kũgĩa mwana nĩ tondũ ena thĩna fulani. Koguo andũ nĩ wega kũ understand. Nĩ ũratũngana na mũndũ wakwĩra kĩndũ gĩa kũritũhĩra tiga o kĩu. Rĩu tiga ũguo nderagwo nĩ gwĩbanga ndĩrebanga rĩ, niĩ ndarigagwo hau na ndũngĩhota kũ explain na mũndũ akũ understand. Aca. No andũ nĩ mabatiĩ kũmenya mũndũ ti kwenda. Wahota gũkorwo rĩngĩ wĩna thĩna na no nyende kũmĩrĩria mũndũ ũtagĩaga mwana hatikoragwo he hahũthũ ngũĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũ understand onao. Onao. Na ndũngĩthura kũgĩa mwana ta andũ arĩa angĩ. Na kaũndũ kau nĩ gatũmaga mũndũ agĩe depression. Kwanza ũgĩkira. Nĩ ũrĩ wa approach arũme nĩ makũ approachaga? Aingĩ. Ũmeraga atĩa? Rĩu ĩ mũndũ ũrĩa akĩnjĩra ũka tũcemanie, ndingĩaga gũthiĩ kũnyua kahũa. No ndingĩrega. Nĩ ũgũthiĩ kũnyua? Ndingĩrega, no akĩnjĩra ũka tũthiĩ rĩ. Ngora. Ngora. Wanathiĩ kũnyua? Ĩni. Maita ta maigana? Maita maingĩ. Ngora. Tondũ ndikwenda thoni ĩrĩa ndonire. By the way kaũndũ kau gatiarĩ kega. Gatiarĩ kega. Haya, thank you. Ngwĩciria rĩu nĩ twarĩkĩrĩria ii. Thank you. Tũgũkĩte kũigua rũgano rũu ũguo na ngwĩhoka mwĩrori wakwa no akorwo ũkĩigua rũgano rũu ũguo na nĩ watũhe namba. Uga ciugo ciaku cia mũthia tũrĩkĩrĩrie na nĩ twakena mũno tondũ wa gũtũcerera na tũkuga nĩ atĩ ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega na maũndũ mothe Ngai abangaga na gĩtũmi gĩake we mwene na Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe matuĩke ma gũkinyanĩra na nĩ njũĩ ihinda rĩakinya Ngai no arĩtũma maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Ndũkĩrĩkĩrĩria kuga ũhoro? Ciugo ciakwa cia mũico rĩ, nambe ngũcokerie ngatho. Tondũ ithuĩ rĩngĩ twĩna ma stress ũhingũrĩre ngũgĩ nĩ ciathira. Kwanja he guka ũrehaga niĩ ndarĩ rungu rwa metha. Ũrĩa wa njera atĩ ngima ĩiyagwo. Ũraria ũhoro wa kũnyonga mani kĩwe? Ũcio mũthuri nĩatũmire ngene mũno. Rĩu ũngĩrĩa na stress ũhingũrĩre kwa ngũgĩ basi. Nambe ngũcokerie ngatho mũno. Nĩ ũkenagia andũ aingĩ na nĩ ũteithagia andũ aingĩ. Yeah. Thank you. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno twagĩa na mũgeni witũ na ngwĩciria nĩ waigua rũgano. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku inyuĩ mwĩtĩkagĩra gũtwĩrorera. Rĩu rũgano nĩ rwakĩrũigua. Mũndũ nĩ ekoraga thĩinĩ wa kĩũndũ no ndaramenyete nĩ agekora thĩinĩ wa kĩũndũ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega mũhuro ũyũ waria ta kwĩĩtĩkĩra atĩ hau nĩho ndĩ na hau mwathani nĩho atũmĩte ngorwo ndĩho na maũndũ no mekwagĩrĩra. Ithuothe tũkoragwo tũrathimĩtwo, kwĩna mũndũ ũngĩ ũragio nĩ ciana, ũngĩ aragio nĩ kwaga na ũrĩa ũngĩ aragio nĩ kuona. Ta rũgano rũheanagwo rwa mũtumia watũrĩte atarĩ mwana, athiĩ kanitha-inĩ agĩthiĩ kũnegena agĩtũngana na mũtumia ũngĩ ningĩ ũthiĩte agĩtwo nĩ ciana. Ĩno thĩ tũikaraga o mũndũ akĩenda gũthiĩ hau hangĩ nĩ wega kũiganĩra thĩinĩ wa mwathani tondũ maũndũ mothe no marĩagĩrĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment. Tũgũtigana Terrain. Marĩtwa njĩtagwo Steven Kamau, director wa Terrain Africa. Gũkũ tũrĩ nĩ Barista Gardens, tũmwe tumana mũthemba mũnene mũno wa mega site visit. Barista Gardens 800 meters kuma main road ĩyo nĩ Garissa highway ũkũingĩra on 800 meters ũkinye mũgũnda-inĩ wa Barista Gardens. Investor nĩ ngoretwo ngĩmwĩra ũhoro wa customer aitũ, nĩ ngoretwo ngĩmwĩra ũhoro wa mũgũnda wa Barista, nĩ ngoretwo ngĩmũthomithia ũhoro wa mĩgũnda twanakorwo nayo. Ũmũthĩ ndĩna mũgeni wakwa kuma kũrĩa Switzerland, etagwo Mr Paul Karanja. Rĩu ũmũthĩ nĩ anyitanire na ithuĩ e gũkũ Kenya na nĩ okire gũtũcerera na twamwĩra oke gũkũ gwĩtagwo Barista Garden. Wamĩona atĩa? Kwa majina naitwa Karanja, naishi Switzerland. Ni mara yangu ya kwanza kuja hapa kuona project za Terrain Africa. Kusema ukweli, hakuna kitu ambacho naweza kusema ubaya wa Terrain Africa. Mi mwenyewe title deed zangu zimetoka kama tayari mimi siko huku, zimetoka, nimekuja, nimepatiwa kila kitu na mareceipt. Everything is perfect. Nimeenda mpaka kwa lands, nimesearch everything, nimepata title deed zangu, siwezi kulalamika. Kwa hivyo wale ambao wanataka kununua na Terrain Africa, it's a genuine company. Oko kwĩ mũthenya ndĩ mũkenu mũno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ Barista investors arĩa local na international ũmũthĩ twĩ nao gũkũ othe. Ta rĩu haha twĩna Nyambura. Nyambura atũmĩtwo nĩ Lucy. Lucy akorwo twaragia nake arĩ kũrĩa USA. Rĩu niĩ ndĩrenda gwĩkĩra ũyũ ũcamba wa kũmwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa twerĩire Lucy wanyu nĩ gĩ gũkũ. Ĩĩ gĩkuo. Tĩri nĩ wa rendi, nĩ mũthaka mũno, wĩna bara njake, mathitima cia solar, beacon ciothe ciĩho, mĩgũnda nĩ 50 by 100. Koguo mũndũ ndakagĩe na nganja. Ũngĩmwĩra atĩa arĩ harĩa? Amba ũmũgeithie. Amba ũmũgeithie. Mũno mam. Na ũkĩrehe investors angĩ, Terrain Africa nĩ andũ ega. Nyambura witũ, kũrĩ kĩndũ kĩngĩ ngwendaga wĩre Lucy tondũ nĩwe ũgĩgũtũmire. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩmera atĩ kuma Rũirũ gũka haha distance kũingĩra mũgũnda-inĩ distance ũngĩmiuga atĩa? Nyonire ti haraihu ũguo, maigaga nĩ ndagĩka 40 45, na ũguo tũkire kũingĩra haha nĩ less than 10 minutes, na gũkĩrĩ na access road, na nĩ rough road no nĩ accessible, koguo tũkire na ngari. So it's a very nice place, nĩ handũ mũndũ angĩ invest na neighbors nĩ aingĩ, ti kũndũ rũriĩ-inĩ. Nĩ ngoretwo ngĩmera atĩrĩrĩ, kaũndũ kangĩ na ũnjĩtĩkĩrie tu ngũrie kĩũria atĩ mũgũnda ũyũ wa Barista rĩ wĩ magũrũ-inĩ makwa obici cia gavana gũkũ Matu, we nĩ mwarũgamio hau? Ĩĩ, tũrũgamire harĩa ha gavana na tuone na mũciĩ mũthaka mũnene hau. Gũkũ nĩ thutha wa na kũu gwake, koguo nĩ handũ hathaka mũno. Ĩĩ. Thengiũ mũno, mũndũ gwĩtwo Nyambura, nĩ ndakena mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Kĩrĩa tũgũthiĩ na mbere kũmũ promise, mũtikagũre mĩgũnda ya certificate, mũtikagũre mĩgũnda ya agreement theri, mĩgũnda yothe yagĩrĩire gũkorwo na title, kana tiguo? Nĩguo. Tũgũcokeria agĩthi itũ ngatho arĩa me gũkũ Kenya na arĩa maumĩte diaspora magatũmana. Nĩ twarehe andũ anyu na arĩa magũkĩte nĩ mona kĩrĩa gĩothe tũkoretwo tũkĩmwĩrĩra nokĩo gĩkuo. Koguo mũndũ wothe ũngĩenda gũtũcerera no tũkore kũrĩa Ruiru Star House, third floor, room 304. Site visits citũ twĩkaga every day, na mũndũ ũngĩenda gũtũcerera no tũkũrie ũhũre namba ya ofici, nĩyo 0794 355 161, 0794 355 161. Thank you very much for investing with us. And finally, Promito. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito. Ngwenda gũkũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩgiragia ũkorwo wakĩte gwaku na nĩwagũrire mũgũnda? Nĩkĩ kĩgirĩtie ũgĩe nyũmba yaku ya gũikara ona kana nyũmba yaku ya gũkomborithia? Gũkũ kwa Promito tũkwĩraga tũgũteithagĩrĩria gwaka ũtarĩ na mbeca ciothe, ũtigwo ũgĩtũrĩhaga o pore pore. Tũkwĩraga wethe o 30% kana ona 40 gũthiĩ na igũrũ, icio ingĩ na ithuĩ tũgũkombithie na tũcoke tũgwakĩre nyũmba yaku. Kwa ngerekano, ta rĩu nyũmba ĩno ũrona haha ĩ mwena wa Ruiru, mwena wa Membley. Mwene rĩrĩa atũiguire na akĩigua ũrĩa twĩkaga, agĩũka agĩtuonia mũgũnda wake, agĩtwĩra nĩ arenda nyũmba iria twĩtaga duplex. Wĩ na nja ũrona tarĩ nyũmba ĩmwe, no waingĩra thĩinĩ nĩ ũgũkora nĩ nyũmba igĩrĩ citiganĩte na ciraingĩrĩrwo kũndũ ngũrani, tondũ nĩ endaga nyũmba ĩmwe angĩhũthagĩra na gũkomborithia rĩrĩa atarĩ gũkũ, nake yake ya gũikaraga rĩrĩa oka gũkũ, ũguo ĩkamũthũkũmagĩra ĩrĩ o compound-inĩ ĩyo. Nyũmba ĩyo agĩũka agĩtwĩra meciria make, tũkĩmũcorera, tondũ nĩ tũkoragwo na architects aitũ a gũcora, tũkĩmũcorera. Na rĩu nĩ tũrĩkĩtie na mũciĩ wake ũhana ta ũũ. Rĩu tũtigĩtio gwĩka ka landscaping kanini o gũkũ nja nĩgetha tũmũnengererie mũciĩ wake ambĩrĩrie kũũhũthĩra. Ũguo nĩguo tũrakora tũngĩka na mũgũnda waku kana kĩea gĩaku ũngĩtũnengera kũringana na kĩrĩa ũtanyaga we gwaka, we wethe 30% na no wambĩrĩrie gũ save oro kahora 30% ĩyo ũcokanĩrĩrie, na ithuĩ tũcoke tũgwakĩre nyũmba ĩyo ĩngĩ, ũtigwo ũgĩtũrĩha, tũkũhe nginyagia kahinda-inĩ ka mĩaka 7 kana mĩaka 5, o ũrĩa tũngĩiguanĩra kũringana na thogora wa nyũmba yaku. Kana no ũhane mũndũ ũyũ, ũyũ nake nĩ customer witũ, akoragwo mwena wa akoragwo nja wa bũrũri na akoragwo kũrĩa mwena wa Europe, na twendaga kũmwakĩra gũkũ mũciĩ gwake nyũmba ĩno ya 4 bedroom mwena wa Nanyuki. Agĩũka agĩcagũra nyũmba ĩmwe itũ iria tũkoragwo tũcorete gũkũ, tũkĩmũhe nyũmba ĩyo. Rĩu nĩ tũmwakĩire mũciĩ ũcio na tũgathiĩ tũkũũrĩkĩrĩirie, na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩmũnengereria nyũmba ĩno. No gwethenjirie 30%, agĩtwĩra twake nyũmba ya mbere tondũ nĩ akwenda gwaka ingĩ nyingĩ cia gũkomborithia ona ingĩ cia kwendia, tondũ kwao nĩ very prime iria ingĩmũteithĩrĩria ũguo. Nake ũyũ kĩaga-inĩ gĩake mwena wa Naivasha gĩatũraga gĩthakagĩrwo nĩ ciana, ng'ombe ikĩrĩithagĩrio ikĩhĩtũkagĩra hau hake, no rĩu nĩ tũrĩkĩtie gũ convert kĩea gĩkĩ tũgagĩtua mũciĩ, mũciĩ wa 4 bedroom pitch roof ĩno tũrĩkĩrĩirie. Rĩu mũciĩ wake wĩ ready wa kũhũthĩra. Oro nake okire agĩũka agĩtũnengera, agĩtwĩra kĩea gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩ, agĩtuonia, agĩcagũra mũcoro witũ, tũkĩmuonia kĩrĩa tũkũmwakĩra, na rĩu nĩ tũrĩkĩtie kũmwakĩra na tũmũnengerete, na arĩ na mĩaka ĩigana ũna ya gũthiĩ na mbere agĩtũrĩhaga arĩ na mũciĩ wake. Kana nyũmba ĩno ĩ mwena wa Kitengela, nayo ĩno tũrambĩrĩirie last year o ta ici ingĩ, na rĩu nĩ tũrĩkĩtie gwaka mũciĩ naguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũneana. Nĩ wa 5 bedroom na nĩ ũkuona ũrĩa ũrĩ mũnene. Agĩũka agĩcagũra, nĩwe wendaga, warĩ na meciria ma kĩrĩa endaga ũguo, na ithuĩ tũgĩcora, magĩikara na architect witũ, ĩgĩcorwo nginyagia nyũmba ĩyo ĩkĩingĩrana. Akĩetha 30% ĩrĩa acevaga o kahora o kahora, rĩrĩa aiganĩire agĩtwĩra rĩu ambĩrĩriai gwaka. Tũkĩambĩrĩria gwaka, tũkĩmũkombithia mbeca icio ingĩ, na rĩu mũciĩ naguo nĩ ũrĩkĩtie kũrĩkĩrĩra. Ĩ haha, na nĩ njũĩ ndanakuonia maita maingĩ, haha hatũrĩte hatetwo mahuti, kĩarĩ kĩara, na wanaigua nginyagia mwene akiuga hihi kũrĩ video-inĩ citũ. Rĩu haha nĩ tũgũtuĩte compound ya mũciĩ na tũgathondeka mũciĩ wa kwĩrorerwo, ũrathiĩ andũ makĩhĩtũkagĩra makĩroragĩra, tondũ rĩu mwene nĩ tũmwakĩire mũciĩ wa 4 bedroom pitch roof mwena ũyũ wa Kahawa Sukari. Rĩu mũciĩ ũyũ naguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũneana, mwene ndekũbatara gũkombora rĩngĩ kana gwethagĩrĩra gwa gũkoma rĩrĩa okĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ rĩu ena mũciĩ wa kwĩrorerwo ũrĩ haha. Ũguo nĩguo tũrakwĩra ũngĩka. Tũrenda ũtũhũrĩre thimũ 0729506506, 0729506506, kana ũtwandĩkĩre email we wendete kwandĩka email, info@promitoltd, info@promitoltd.com. Ũtwĩre ndĩna mũciĩ na ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa ndĩrenda gwakĩrwo, ũtuonie ũtuonie nyũmba ĩyo kana ũcagũre imwe citũ, na ithuĩ tũgũteithĩrĩria wethe 30%. Na no ũhingũre account wambagĩrĩrie gũ save o kahora o kahora o kahora, tũcokanĩrĩrie 30%, ciaigana ũtwĩre twambĩrĩrie gwaka, tũcoke tũkũhe mĩaka ĩigana ũna ũrĩhage o pole pole ũgĩe gwaku, ĩ nyũmba ya gũkomborithia kana yaku ya gũikara ta ũrĩa aya wona. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke a gũteithania. Thiĩ na wega, tiguo na getikagire tũnene hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Nĩ wega.